ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke adu mundu taka mundu gake gwitwo ga Facebook etagwo atia etagwo riri Zuckerberg ni Zuckerberg Zuckerberg ri ya sukari ni andu mena ugi utari wa earth wanyita ugi wao ti wa earth ugi wao ni wa planet ingi no magakorwo mari earth riu moka earth ri mokire ku distort earth tondu ni agents are planet ingi iranyita riu nikionaga makirehe nginya mirimo makirehe scientific diseases tondu ni ya kuria riu yoka guku ri igaturinga nikio riu megukora mena nyamu egwetwo ki vaccines Pfizer whatever Moderna indo ta icio ciothe ti cia guku na indo nyingi tore ndakwiraga cithondekagirwo tarum cosmetics na nyamu ici mehakaga kanua ici menjaga butu na ici macwiri maingi he percentage nene ithondekagirwo iria-ini nwanyita he percentage nene ithondekagirwo kwa kuria kuu makoragwo that kind of percentage nio itumaga uthamaki uyu wike atia urugame parties wonaga urona nyingi ici citagwo white party is a form of a recruitment ni andu maheto mbeca mari agents mundu gwitwo Elon Musk nacio aliens ni andu matari andu ni andu a bururi andu acio maciarirwo ni ma foreign angels they are a bit more superior gukira mankind no mankind ari na power ari na authority to ni wa Ngai no riu wakinya tumawara twathi wakora aria Maksuba bagire riu ni raninire thimu ni uramenya uguo thimu ni irathirire riu mukuhuthira kanyamu kahiana gacicio na muga communicate nwanyita ucio ti ugi wa guku ni ugi wa kundu kungi ugi ucio niguo marenda riu kweheria mundu ma face out mundu nigetha marehe aliens tondu ruto purpose ri either ni mumemba wako wa Luciferic agenda kana ni kwenda kuthukiria muthuri ucio ritwa nigetha kanitha yone gwa kuhurikira tondu kanitha riria wako for example andu to ni magathie ni urama insight tiktokers ni urama insight ma insight ori meguthie ku mathie taru matireire kanitha ya muthuri ungi hau maravenderize igitikire giku ri na mabati maria meku na macini cirari ku ri ni cirari mathedekia acha itirari mathedekia so magiradirire na mundu individually nyumba yo no igarure tuke nyumba ya Ngai wakwera ria mathedekia ri ituke nyumba ya Ngai uranyita but now kona hena scenario na hena ka program karethondeka ni horudiro ka part 2 ya story yakwa ati hari na ka program karethondeka ka revolution tondu andu ni kuharirio maraharirio bara riu ni kunungithio muranungithirio bara rugio ni rwahagirwo cabaci ni cenja kununga kana Ngai ni acinwo ituragima ni riamenya kwangania he kaburi karari nwanyita riu iyo gutuma andu mathiururuke kana andu meke ici maeko macio ri ni preparation ekoro preparation nigetha ko agitate andu majie ko demonstrate ko agitate andu majie bara waika ikuruka riu ukona tiriri kigongona giki Lucifer akidiscover giki kigongona nikio mwena uyu niguo uratuma process ya Ngai yekeke nake akirehe process yake nigetha account attack enwege process ya Ngai riu akevest powers tondu na Lucifer ni ari powers akevest powers thini wa uthedekia wanyita anafi aigege wiwa metaga prophet so and so wanyita prophet so and so bishop so and so
apostle so and so arĩngĩ mahota onaga me very powerful andũ ta Bushiri andũ ta Albert Angel andũ ta ria South Africa nigetha magie na power ĩyo mathiaga kũndũ gũgwĩtwo ona hujia ingĩ mũno Kenya njũĩ mathiaga kũndũ either mathiaga Ghana kana kũndũ gũgwĩtwo Benin Benin rĩu nĩkuo kũrĩ na mũndũ ũcio mũnene wao ũrĩa maũndeinaga no anyita pastor ũrĩa maheaga powers kana kũrĩa marutaga maroho macio ma powers rĩu mathiĩ kũu rĩ tarĩu he pastor mũ Kenya ugaga ũrarũ mathiĩ kũu rĩ athiaga agatwarwo karumu ekonina thikũ ithatũ kana inya karumu kau rĩu arĩ karumu kau rĩ agasamonerwo demons ciokaga in form of an angel cikoragwo ci either kenda kana 10 cigasamonwo nĩ mũndũ ũyũ no cikoragwo rĩu nĩ araika foreign angels tondũ nĩo makoragwo makuĩte authority ĩyo rĩu ũgoka ũkaruta nguo ũkerorute nguo nĩ ũgũcererwo nĩ araika rĩu waruta nguo ũkerwo nĩ ũgũcererwo nĩ araika ũgakomio gĩtanda araika acio kenda gũtirĩ mũndũ ũtegũkũmunda gũtirĩ mũndũ ũtegũkũmunda ũkamundwo ũmũthĩ rũciũ ũgatindwo ũkĩmundwo mũraika ona hinda rĩake mũraika na hinda rĩake thikũ ya kana ũkamundwo rĩu nĩho rĩu ũkerwo nĩ wa install nĩ makũ install power wanyita mũndũ ũcio oka ma prophet macio rĩu ũkoraga nginya agakuhe nginya gacagi gakwa nginya namba yaku ya thimũ nĩ arahota tondũ araika aya nĩ makoragwo area kũu wathiĩ tondũ nĩ egũkenio araika arĩa arĩthiaga nao tondũ kumania na hau egũtũra mundagwo rĩu acio matimundaga atumia makoragwo na atumia no makoragwo mekĩre tu maceremonio ũkatuĩka recruited na nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na power na authority yakĩo rĩ na gĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kuongerereka rĩ rĩu ũgatumwo nawe ũthiĩ ũmunde andũ as much as you can tondũ oimunda power ĩkongerereka oimunda power ĩkongerereka oimunda power ĩkongerereka wanyita nĩkĩo tarĩu kahinda kararĩ ho he mabishop merĩ marendaga kũragana ĩvio tondũ bishop ũyũ rĩ nĩwe ũrarĩ chairman wa ũmundi wanyita rĩu akĩoneka nĩ aremererwo nĩ wĩra yes wanyita akĩoneka ndara perform tondũ ũmundi rĩ ũrĩa ũraingĩha rĩ nĩ wakaga kĩgongona kĩa ngoma in a country wanyita nĩ wakaga kĩgongona ũmundi waingĩha rĩ ũmundi ũcio nona bonga point ũmundi rĩ wacokanĩrio in the spiritual realm ũkaraise kĩgongona kĩa Lucifer gĩkagĩa hinya so the first thing first bata wa ũmundi nĩ gũtũma nĩ kũhe kĩgongona kĩa Lucifer hinya the power behind you Ũthendekia Ũthendekia kuma tene tirigo wajia Ũthendekia wajirie tene hingo ya Sodom na Gomora even there before there kwari na fallout ya angels the fallen angels ria araika mahĩtanirie na makĩgĩa amwe nĩ mathiĩ nĩo macokire gũthiĩ mwena wa kwa Lucifer na makĩnyita na Lucifer makĩnja kwa advocate issue ya Lucifer hau niho agenda ya Luciferic agenda ya kugarura system tondũ Luciferic agenda nĩ kugarura system ya Ngai kuingĩra system yake tondũ Lucifer mũndũ Adam athondekirwo nĩgetha oe na ithenya rĩa Lucifer tondũ Lucifer nĩwe warĩ ta prefect wa thĩ Lucifer nĩwe warĩ in control nĩwe warĩ in charge nĩwe warĩ supervisor rĩu in the wisdom ya Ngai makĩona nĩ mathondeke mũndũ ũhiana tao nĩgetha mamũnengere dominion ya thĩ nake Ngai na Lucifer maikare naku na kũ igũrũ nake mũndũ anengerwo no before that Lucifer nĩwe umaga igũrũ agoka gũkũ thĩ akahũra raũndi agacoka kũrĩa igũrũ rĩu nĩendire ku maintain dominance yake na nĩkĩo rĩrĩa aiguire mũndũ nĩ athondekwo
akimenya mundu ni wathondekwo no ni gukunina niho riu acoreire mama agicorera githie akigwira itunda riri tukiragwo ni ria gatagati no riu ngithima kuma kuguru haria nginya haha njohero ri na kuma haha njohero kwambata na guku iguru ri ukona gatagati ni mwena wa rugongo na mwena wa thi he haria umiteire ne gatagati so itunda riri ria gatagati ria mugunda gatagati ri ndarikira mathabu ri ngona tari handu hariku tari handu hau tondu riri riria marikirie uguo akigwo ria igwa tondu njiguane kuringana na mafuku maya mahithirwo ri ni maikarangire ku ngoma ni Lucifer himself ni ikarire muno ku tondu ni arire mutumia akimwira atiriri gucamia itunda rire weigwe agikimucamia itunda mama uyu ndaiguite kindu ta kiriku ndaiguite kindu ta kiu akimwira tiga kwamba guthie reke tucokere ringi akiruma ringi akimwira tiga kwamba guthie reke tucoke akiamba magikara ati nginya Adamu ri ni anjire gucaria mutumia kayathire ku tondu athi ena wiki igiri atari acoka aria matunda-ini akiria matunda riria aumire hau ri agikuruka ri agithie akira muthe uyu atia we ai tutwahingicirwo tutwahingicirwo muthuri ucio waku njiraga uhoro wake ri tia tuhingicire haha hena itunda bada magmere riku uka tani tuthina haha kianda Adamu akirwo taruma itunda akiruma itunda akiuga kai no iringo ndakoretwo mwiri wake ati hari kindu kingiuma mwiri-ini wake aigue he kindu kingiuma no he mucangamo gokorogo he musuri mundu aiguaga Tiwada mure akigwa kindu akigwa mwiri wothe akiwa mami Vada muri kia kama thata mere kimwe atiriri anga handu haria we ni hega no twiki ati tucoka uri agikaraga ringi no twiki ati icoka ringi ririkana gatumia gaka riri kahurithirio haria ni Lucifer ri ni kadungirwo ihu ni kadungirwo ihu na kadungwo ihu ri niho riu Kaini aciaraga uyu ni mwana wa Lucifer Kaini wanyita na umaikara ningi ri aciara Kaini ri riu tondu Adamu ni akinyite handu ha kumenya cugo iyo ria hiana ri amakirehe mundu gwitwo Abel. No, the point here ira ndenda kwaria nigetha to connect story iyo tondu itagwo circumstantial evidence ni ndira gucaria circumstantial evidence ati riria Ngai aokire gucaria kanda ici tondu ni ciorire ni morire maikirie na kuu matirenda nginya kumuigua ito ni amahingicire ni agiragia mburicio na munyu na wenda racuna riu maria mathire ri Ngai okire akimacaria akimakora kundu akimuria mwiku acha twenjaga akimwe no mwirire mwenjaga kamurire itunda riria ucio ni Ngai story ya guko ni family ki tikanya mukaya twiragwo twarikariro atigaga kahatire ha acha ni maheni riu ri Lucifer agenda ya Lucifer ri all along akoretwo akienda ku overthrow man to man no waheirwo dominion. Genesis chapter number 1 verse 25 26 27 28 na ni tobe mundu hiana taithwe na makiumba mundu hiana tao agicoka Ngai akiuga ni ndakuhe dominion dominion ni kuga ni ndakuhe roho wa uthamaki ni ndakuhe uthamaki uthamakire indo cia riera-ini indo cia tiri-ini na indo cia guku ki mai-ini. So dominion niyo yari na Lucifer. So from there Lucifer ageria kunina mundu akiremo ni kumunina ri through trickster icio akire ri so what he decided ne kuthie na long iyo yari short term attack agithie na long term attack uthi long term attack ni kuga atia nigetha mundu ndimweherie process ini ya Ngai
Wanya to ni realize process ni ya na mbere ni ya Ngai na ndungĩhota kũmĩcenjia. Akiona the best thing ni gũcenjia process ya Ngai, athondeke process yake nigetha the structure ya aliens igoka. Akiona riu akifundithia agĩkĩra some magic power. Todo sex ni altar, sex ni kĩgongona. You're right, naguo. Gũkoma na mũndũ mũkarĩ we mũndũrũme rĩ no kĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrutagĩrwo nguo. Magongona ici ingĩ ciothe tũkaga haha twĩkĩrĩte gauni na ndwe na thuti njega. No kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ũcoke harĩ kĩo rĩ kana ũthiĩ harĩ kĩo rĩ no nginya ũrute nguo ciothe. Wega. Number 2 no nginya ũturie maru mbere ya kĩgongona kĩu. Ũkĩinamĩrĩre. Number 3 to wagĩturia maru nĩkĩ? Waturia maru. Rĩu wagĩturĩria maru rĩ rĩu ũgakĩambudu. Ũkanjia gũkĩambudu. Ndio ndũngĩ njũĩ. Ndio ndũngĩ njũĩ ũguo. Nĩranyita? Rĩu nĩkĩo wonaga makĩrehe nginya mĩrimũ, makĩrehe scientific diseases. Tondũ nĩ ya kũrĩa. Rĩu yoka gũkũ rĩ ĩgatũringa. Nĩkĩo rĩu megũkora mena nyamũ ĩgwĩtwo vaccines, Pfizer, whatever, Moderna, indo ta icio ciothe ti cia gũkũ. Na indo nyingĩ tũrĩa ndakwĩraga cithondekagĩrwo ta rĩu cosmetics na nyamũ ici mehakaga kanua, ici menjaga mbutu na ici macuĩrĩ maingĩ, he percentage nene ĩthondekagĩrwo iria-inĩ. Nwanyita he percentage nene ĩthondekagĩrwo kũrĩa kũu makoragwo. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi. Araniria na ithui kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke.